Nĩkĩeha kĩnene kũrĩ bamĩrĩ ici cierĩ ya John Njeru Mũriũki ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 28 na Martin Musyoka Nthere wa ũkũrũ wa mĩaka 58 arĩa marakuĩrĩire thero ceceni-inĩ ya borithi ya Wang'uru Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kũringana na ndũmĩrĩri yandĩkithĩtio ceceni-inĩ ĩno ya borithi, kũratuĩka erĩ aya marakuire kumana na mũrimũ wa COVID-19 kũrĩa mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma thaa 9:30 cia rũcinĩ abitha ũrĩa ũrarũgamĩrĩire ohwo aya arahũrire riboti kũrĩ na ohwo atano arĩa mararĩ na thĩna wa kũhuhia kũrĩa mararutirwo thero-inĩ na marahanyũkio thibitarĩ-inĩ wa Kĩmbĩmbĩ nĩguo marigitwo. Rũcinĩ kĩroko Saturday thaa 4:30 ngigua ndahũrĩrwo thimũ nderwa mamu nĩ nyitirwe na thimũ ĩkĩbora. Thutha wa ndagĩka 30 ndageria kũbũra thimũ ĩyo yarĩ mtenja. Twacungusanga tũtianagia ũtheri mwega, tũgĩgũgĩtukana tũrakoma. Kĩroko twokĩra Sunday ithaa Mogani aroya magũrũ arathi Wang'uru kũmũrora. Athi Wang'uru maramũthiũrũkia maramwĩra oke Kĩmbĩmbĩ. Mwana witũ nĩ wa mĩaka 28 na umĩte nja Friday, Saturday makĩaranĩria na nyina na Sunday tũkĩigua mwana nĩ akua Saturday hwaĩ-inĩ. Sunday twoka gũkũ tũrakora maũndũ nĩ magarũrania. Rĩu nĩ tũrona ta gũkũ na maũndũ kuma station ya Wang'uru Police Station manyitanĩire na Kĩrũgũya Hospital marenda kũnina kĩboto kĩa andũ aya maitũ makuĩte, na no tũria ona IPOA ingĩrĩra maũndũ maya tondũ ithuĩ andũ mathĩ nĩ kũninwo tũraninwo. Atano aya nĩ hamwe na Paul Karani, David Jue, John Mũriũki, Martin Musyoka na James Ngugi. No gũtũhitha maratũhithire riboti ũrĩa kũrathiaga na mbere, na warora cero ĩyo ĩrakuĩte ta gathanga na maracokire kuga nĩ COVID-19 yoraga my brother. Erĩ gatagatĩ-inĩ ka aya atano na arĩa matagwetetwo marĩtwa nĩo marahurũkire makĩrigitwo mathaa-inĩ ma thaa 11:30 cia rũcinĩ, ona gũtuĩka ũndũ ũyũ nĩ wambũrũrĩte marakara kuma kũrĩ bamĩrĩ ciao. Bamĩrĩ ici nĩ ireganĩte na riboti ĩno ya borithi makiuga erĩ aya nĩ kũhũrwo marahũrirwo ũru amu ũrĩa ũrakinyire kũmona arĩ wa mbere arakorire marĩ na thakame. My brother ararutaga thakame na matũ na maniũrũ na kanua na nĩ mũimbu kĩongo mũno, koguo nĩ kũhũrwo na arĩa mararekereirio nĩ kwĩna andũ mararekereirio kuma cero maroigire mbara ĩrĩa marahũrwo kũ mũndũ agerie kwaria arahũrwo akariganĩrwo nĩ ũrĩa kwendaga kuga. Ũrarĩ ũndũ very painful mũno wako kuona mũrũ wa maitũ ahũrĩtwo kĩongo ta nyoka. Erĩ aya maikirio ngono mũthenya wa gatano kiumia kĩhĩtũku gũkĩrĩkana marĩ nja mũgarũ na watho wa curfew. Friday nĩrĩo anyitirwo atĩ nĩ thaa cia curfew na akĩnyitwo ndarĩ mũrwaru na niĩ ndamuonete Friday ĩyo. Rĩu kĩrĩa gĩetereirwo nĩ riboti ya ndagĩtarĩ nĩguo gũkũrana kana erĩ aya marakuire kumana na COVID-19 kana nĩ kũhũrwo marahũrirwo thero-inĩ nginyagia gũkua. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa KRA.